Nĩ mĩrurumo ya tũragita itũũra-inĩ rĩa Gachege wadi-inĩ ya Gĩthobokoni Gatũndũ ya Rũgongo, mĩrurumo ĩrĩa yarahũrĩte mwĩhoko wa aikari thutha wa gũkorwo mathĩnĩkĩte nĩ bara kwa mĩaka mĩingĩ. Hĩndĩ ya kũrugũria waki ũyũ, mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kururia akiuga atĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩkĩte gũgĩkinyia mũico-inĩ wa mwaka ũyũ. Tũkĩte kũhingũra kwambĩrĩria kwa gwĩkĩrwo kwa rami gwa barabara ya kuma Kahata gũthiĩ Gachege gũthiĩ Kaibere yumĩrĩre Kanjuku. Na aikari aya maikarĩte haha nĩ makenete mũno tondũ nĩ metereire bara ĩno ihinda inene mũno makĩria. Mena gĩkeno na nĩ maroria thirikari ya President William Ruto metĩkĩre o ũrĩa retĩkĩrie gũtũhe mbeca atũrĩkangĩrie bara ĩno tũgĩthiĩ Christmas gũkũ guothe gũkorwo kwĩna rami. Kururia augĩte nĩ agwatĩtwo nĩ kĩeha kĩnene kuona nginyagia rĩu thukuru ithano nĩcio cirĩkĩtie kũhingwo Gatũndũ ya Rũgongo nĩ ũndũ wa wagi wa ciana, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ kĩonereria gĩa kũrĩ na thĩna. Kwĩna thĩna wa maĩ gũkũ na nĩ tũkwenda ũhoro wa maĩ tũrorerwo. Nĩ tũkwenda kũrikĩrio damu itũ ĩrĩa ĩkoragwo na haha mũtitũ ithe tiguo, na tũheo mĩberethi mĩnene ya kũrehe maĩ nĩguo makorwo mena pressure nĩgetha mĩciĩ itũ yothe ĩkorwo ĩna maĩ. Mũmbunge wa Thika Taũni Alice Ng'ang'a akiuga atĩ matigũtigithĩria mbara ya njohi na ndawa cia kũrebia iria atumia maugĩte nĩ cikoretwo cirĩ thĩna mũnene mwena ũcio. Na njohi kĩrĩu nĩgetha ũrĩa mũtumia ũrĩa aiga ciana citũ na atumia aitũ maikorwo marĩ akenu. Gũkĩraga atĩ wona wathiĩ mũciĩ ũgakora ciana ciaku nĩ cianyuire njohi biũ. Reke tũrũe na njohi ũrĩa wothe tũkũhota na ndawa cia kũrebia nĩgetha ciana citũ nacio cikorwo cikĩona wĩra. Mũthekenda mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba ũrĩa wĩrĩga kũhũndũka thirikari-inĩ ihinda rĩtarĩ coho na ũrĩa ũrarĩ mũcemanio-inĩ ũcio akiuga atĩ nĩ eraheire waki wa barabara ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩthũngũri. William Ruto, tunakushukuru kwa kutuletea maendeleo. Chakula tumepata, barabara tumepata, na hiyo ingine ambayo hatujapata Kururia ataenda kufuata tuhakikisha tumeleta. Grifote Inooro TV kuma Gachege Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.